Guku woyani wa arutwo a kirathi gya form 1 ukiingira thiku ya keri guothe bururi-ini, aciari oro hamwe na arutani kuma kaunti-ini ya EMBU na KIRINYAGA ni magathiriirie mutaratara uyu mweru wa NEMIS, makiuga ni mutaratara muhuthu na mukinyaniru. Mutaratara uyu uria waruguririo ni CS wa githomo Amina Mohamed mweri muthiru ni ugathiriirwo muno kuona uyu ni muthenya wa keri mihang'o ino iratwarithio na mbere hatari githina kinene kiyumiritie ta uria kurekuagirwo hau kabere. NEMIS mwana itu ithurutie na thina ciana iria tukoretwo tuki-upload to the ministry utumira NEMIS ni makoretwo maki-approve na aria mokite ithuruti koretwo twina thina. Akiria na ceceni ya Njata TV, mwarimu munene cukuru-ini wa thekondarĩ wa Kangaru augite arutwo makiria ma 230 ni marikitie kuingira thukuru-ini hari arutwo 400 aria maratanyitwo. Oho ni augite aciari ni mamukirite mutaratara uyu na njira njega kuona ni urahonokia mahinda gukiringithanio na uria urariho hau kabere, akiuga mutaratara uyu ni ukuhuthia hari ugai wa kigina kia mathomo hari arutwo na makiria guteithiriria thirikari gukinyaniria kioneki gya gutigirira arutwo othe ni makinyirwo ni utungata wa NHIF. So we have been given a uniform within the school, no going for shopping. We have just paid together with the school fee, which we have found is fair, and the day has been good. The new registration, it's good because you find that the children have been admitted according to their performance. Oho ni ongereire kuuga ati mutaratara uyu ni uguteithiriria kuhurana na ciiko cia waganu hari arutwo macukuru-ini kuria arutwo marikia kuingatwo cukuru-ini umwe mathamagira uria ungi kuona murutwo ni arihotaga gukinyirwo kugerera mutambo uyu wa kiriu. Ta cukuru na beno ni ratuteithia muno nwamenya nginya ona murutwo kwende murutwo aumaga cukuru agaithie cukuru ingi ringi atageri cleared na nwi akiuma cukuru no athie cukuru iri ingi no mwaka akrio ni undu wa NEMIS na mwaka tume NEMIS. Kwoguo accountability na sustainability ya students ni very important na beno ni ratuteithia muno. Gutiende mwana aku angithie any student athie astray kana twike na umire cukuru ino ameza athie ongani owengi ndangihota guthie to NEMIS no mwaka tukamukiria nayo. No na kuri uguo aciari ni morite ministry ya githomo kwarira mitaratara mikinyaniru niguo kunina wagagu uria ukoretwo ukiyumiria na mutaratara uyu mweru, makiuria thirikari kuingirira niguo gutigirira arutwo matina tumwo cukuru-ini ire kaunti-ini cia kuraya kuona ngarama ino ni rarituhira aciari ona makiria. Ilikuwa ngumu kidogo, watoto wamepelekwa, wengine wamepelekwa mbali na their counties na wengine wamepelekwa katika shule ambazo hawakuwa wamechagua. Kwa hivyo ilikuwa ngumu kidogo. Ngiribotera ceceni ya Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.